nĩ mweri 25 mweri wa kana mwaka wa 2017 matanya makwa ati rucini rwanyu no ruroka wega ni tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV. Haha niho tugaga turutaga muigwa na mahira, haha niho tumurikaga maria maraire maria meko na maria meguka, na tukoretwo tukwimurika undu wegie ithurano iria ikoretwo cie kundu kuingi na muthenya wa muthe nituko tukinyitanira na andikitwo a mohoro aria magikoretwo meja magitucariria mohoro kutuhungira mohoro makorwo magitwira uria kurathie na mbere. Kahinda ta ikunene tukorwo tukinyitanira na Monica Kagoni uria wi Kiambu, tukorwo tukiaria na Ken wa Kuraya uria wi mwena wa Ngomu, na nitukorwo tukiaria na Macharia Gacuru uria wi mwena wa Kirinyaga, na tukorwo tukimenya atiriri Kirinyaga ri kuraire atia naguo kiratia. Ni ndisagwo Michael Jenga tamutugo twina njamba ya wira ndaira guku na waro no tumae ndehura kugu ugata gucuka mene wira no no aturuka maira ni mega riturakwa ni ndiri twaihura o togo mwakiro ni njamba cia wira nima wira uyu urenda kwirutira ni tondu maita maingi turaria maundu andu makario nenda na no wega muthenya wa muthe thiini wa tabarira ya Kimuri twina ndagitari Paul Kivishon wega ugeithie eroreria Kimuri thiini wa Inoro TV. Thank you muno andu aria matura makenaga Inoro TV na ndimwira ngiri cia ihura ndakinya na cia Michael Jenga ore igutarie dina cihingura ndacikinya ire ngima na ndiramuhora mugiturorera na muigwe bururi urathie atia tondu haha niho uhoro menyekagira Kimuri-ini uria bururi uhana temperature ihana atia twiki atia nira bururi kale maundu maria magireire na nijwe andu ni magukigwa ndumiriri itu na tutanakira hau ni atiriri mundu urarugama kana MCA kana governor kana uri mutumia wake ni aroka ciana ciake ni iroka andu ao ni maroka nimako thiini wa raini-ini icio magithie hindi wa nomination nikio tukorwo tukirania muthenya wa mothe ningi twina Ndegwa Nguthiru geithia eroreri a Kimuri thiini wa Inoro TV. Eroreri a Kimuri muriega na andu akwa Naivasha wa mbere ni gwicokia ngatho ni kahinda gaka tondu ni ihinda riega muno ria kugeria gwiciria uhoro wa bururi uyu direction uria uguthie makeria muno ihinda riri ria ithurano muno nomination. Thank you. Nige dena wakiri Ndegwa Njiro yes kivoto kivo kagitevo itivo na ati kiuria ni ati ukweheria mbiti urehe mwani yako mwani yako hitimuhirega iriaga itegukuruma ona ndegiro makiuga atiriri nyambe ngeje eroreri ya Kimuri na ndimwire ati Kimuri ni kiracenjia meciria ma andu na gabutia ngoro cia andu ndari kundu gwitagwa Mathira muthenya wa Jumamothi na andu kuu ni marauga ati Kimuri niki impactite kana igacenjia meciria mao na mwiro uria maroraga maundu no ngaicoka ngaigua atiriri kure gwitu Kirinyaga ri andu mabana kanyamu karegetagwa Kabango ni ukoi Kabango tumetaga ndiri kane tumetaga riri ndari na gutire kwayo kwega tondu wakoro ni mugogori ihandagwo haha na ikahuriro iguru haha yaturaga he mwaki no mwaki ona haha huragirwo hario mwaki kugo renda gutua Kirinyaga muhana ndari ugatika tiriri gutiko gwa Kabango kwega arara ingira neruo no mwaki arara ingira no mwaki. Thank you. Kugo Michael nominations watwara nominations cia tigia cia ODM cia ODM Nairobi kuja ni cia teri na mundu gwitwo Philip Tale mwandiki wao ni akorwo aria natuma ndomereri auga ati ithurano icio cia amurani cia ODM thiini wa kundu gwitwo Nairobi ni cia terio na ni magukiuga mu ni muthenya uriku andi kuririkana kuri ona ingi ona ta iria cia kuria gwitwo Kisumu iria cia korirwo na cio cia rugamio akaginya Siaya na Siaya wakorwo kundu kuu kuothe ni kuragikorwo kwina maundu maingi matiganite na ithurano ici cia wamurani ni ithurano cirarehe maundu maria hihi ona mundu gwitwo tureirwo Wanjikuru tumwitage mwana nichi waitherero tumwiteru waitherero Wanjikuru ni ahuthikire muno tiru Wanjikuru ni ahuthikire muno no ukona atiriri ati okundu guothe wathie mundu wititwo incumbent ndari
ndarahana te gucoka kundu kuingi kuria wathie wajiriria na mwena ya ODM wajiriria wathie miena ya Wiper ukanyinge miena ya kundu gugwitwo Jubilee ni ukuona uria Kirinyaga ukihanite Kirinyaga mahatu othe otiga seneta ni kweli seneta Karavanga no kuratuika iya utagucoka tutitwamenya tuko tuna mwandiki wa mohoro kure yini tuko tukiaria nake na ndiwe Michael giki ni kiama kia ODM ona Jubilee no ratha ino ikarite igithamagia ithurano ureke ndamenya ni atiriri Michael ni rendo makamenya ciama ni biacara cia television getondu riri andu mahota ku expect muno maundu maingi no korwo ni tangari ire yaku ya milioni cigana ona ndingiuka njuge atiriri guikara thutha kana mbere ni rendo makamenya ati ndukite madi justice kana fairness tondu ici their person enterprise ni rendo makamenya uguo tondu kuroneka ni undu wa hihi greed kana CDF kana becha cia kuria county mundu ni aratuika myopic ndarahota kuona wega ugira andu ate aria mararugama na marathura wabere bwana Nderitu ri na jenga tole ndo na njira ya mwanya na ya meciria mari ri ugira ata bururi wa US ri ni ciama ni kutuigua ciama cia kuo kuigua Republican giki kia waihura kia Donald Trump president wa ihura no na ministry ya kae Trump ira ukutande gwa jiru na kule giki adwe hidaga kwa Democrat Obama hizi drauki ya kiama Democratic na loima no kiama kiratigirwo hau kugo kiama gitirari kia Obama iko katiguo no mothe Uhuru agiuma Jubilee na lugo ekuaga hau laira agiuma ODM itubenerea kwa tendea kuwa Wiper Kalonzo agiuma no na beshuri kagotika Wiper guko na bicara ekiro waihura ekira bicha yake haria acoka ekira Kalonzo agia kuoneka haria kura cia ndito ciothe ni ciathira ciama reke itwarie no nginya tuge na kindu gitagwo ideologies na ideologies bwana Nderitu ni kuga atiriri kiama gitige kwa ukiri kia mundu political party thino akenya ni ideologies tautuma nyuma TV ne ya Citizen TV na ndauga atiriri ni undu riki hamu no Nderitu umuthi ndikikondi kia mindi gia kutuhetanie we mwene kiama tuke enterprise ri ndiaga gina giki gidaikira muthenya wa umuthi na ngaheo kinya live member wabera kigo live member ni kiagire meaning ni ngudenda kuria ati live member no ni kiagire meaning ya umuthi na rucio niko kwenda live member ni ki kugo live member yari wakanu kugo ni kuna netri bwana Nderitu tugakinya ugima wa ciama wa Kirinjiro riria gugakinya handu tweherie we ku ni kiama atu Nderitu ugioka ngari-ini yakwa ni njuga hario guikarira ida no gwige buti kwa jiga thengera kuri higo ya Easter kana gwige habere kuringana na turonana na nikona kinya na higo ya nominations bwana Jenga kuringana gatiriri na hau kafere uranyona ngatia kuri andu matumagira ciama metongie tondu kiama ni kiao ni kiama ni hindi riu ni kuya ni kugetha kahwa ni keru Nderitu ni kerugwire riu thaici no bwana ici waka idola mwa tumwita wa ithera thaici ri agona o matire makukirwo tondu na beciri hena gocitagwo cia civic education ni bwana Nderitu ri itithiaga wira ora ibatire gukorwo igithio wa guthomithia andu uhoro wa kindu gitagwo ciama ni ki na role yaku ni thini wa democracy nigetha mundu akamenya role yake niko no turathi ugu turathi bwana Nderitu ici ama igutwa ile enterprises cia andu na nikio ni ndaregire siasa ukiuga biuga ci kale tijio dia anyina kale da gwa gitanda atwere ndegwa gulero wanarogama walikuwa 2013 duwekuo 2017 nimuracengio nomination mwira mwehoko ni igoka rucio utiganu uri nondo uri ona utiganu wa kuma 2013 au kenjeraga andu marire maratathi maku ndari no mekuria na turaiguaga riu Nderitu ihura gwiciria atiriri I think horo wa democracy ni ikwaga kahinda na njuge ni ndugamite we gwiciria ni ui na wanaigua ni ndugamite na for a very long time tondu ndambirie kuruga mwaka wa 2002 kai warugamire wika mwana kana ndikamwana kanini muno thutha university ni ndambiriirie and ndambirie na njira huthu muno wathiana ba ndigua ndina wendo wa gutungatira andu riu niguo njinkire horo wa issue based politics kana leadership of servanthood riu ri ndigua ndina ritana muno ria gutungata andu no by that time hihi andu aitu matia kuokiiru uhoro wa a servant leader na mundu hiure ndagite niguo etongie kana egociri riu tumire all those years riu ningoretwo ngikiona democracy kana ciama 2002
2007 na riu ari riko na rĩu na ciama ciene ndiye na rugomana giakwa riu ri ngikionete political processes icio all through na gwiciria ni victim muno no kwenda kuga atiriri tondu no wega kwaria through 7 and 2013 I also lost TNA ni horo-ini hihi o wa warutire nä kä rä tondå wa weka no nomination icio higå ita kana twarä kä ama-inä kä a må nene kana initially rä ndathite through primary cia TNA nacio gä korwo itakä rä njera ta ciama iria ingä na ngä iganä ra no nä ndagä thire kä ama kä ngä andå makerega nani no rä kå rä kå rä a gwagä gwä tuä ka no thuti nä kå ingä ra rä u hau nä må thamaki na må nini wake mahätå kä te Naivasha makiuga kuo nä rå huho na ngä iganä ra na ngä cwarå kä rä a na ngä tä kä ra rä u nä twakena primaries citå ciragä rä ire gå korwo that was on Friday na ngwä ciria nä må kä å rä a gwathire na mbere na ndarä case isolated ciarä hi kå ndå guothe na ngwä ciria maå ndå marä a må raigua mothe kå rä a kå rerwo noguo marathiä kå rä a kå ngä nginya gwitå Naikuru rä wa mbere register nä yarä na problem tondå the register that was I think it was some few nä register yarä they include andå aingä second timing hii ya kå rehe maratani tondå nä marehirwo marä macerere maybe third nä hihi gå korwo ona maratathi namo menyere makoneka registered na andũ othe maratathi namo matiarĩ maiganu reka tuge atĩrĩrĩ maratathi kũrĩ andũ marĩ na maratathi mbere ya nomination gũkĩrĩ nĩ ndaigua no ngwĩciria nĩ kũringana na ndarora andũ mathiĩte magethondekera mao ndigwĩciria kĩrĩa gĩekire rĩ nĩ maratathi matarĩ maiganu nayo register ndĩarĩ na andũ amwe kuri ando mamisa no reciria utiganu wa rucio niki ni ndĩreciria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũgeka tondũ atiwa kĩama nĩ kĩraroka gũtirĩ ni ndĩrahofu now they are more prepared maybe nĩguo ndĩreciria ndĩna faith na ngeciria atĩrĩrĩ hihi ndĩkie bwana Kivisho ni njugaga nĩ democracy tondũ rĩu twenda go strengthen parties na tũgĩstrengthen the individual rĩu gwĩciria nĩrona ihinda rĩrĩ gihinda rĩrĩ twaceng'e na rĩrĩ now mwananchi togo rĩu ndarucire primaries rĩ rĩu turnout ya voter turnout through this primaries cirarĩ nene mũno nĩ kuonania interest ĩrĩa andũ marĩ nayo rĩu na primaries tondũ nĩmamenyaga hau nĩho mateagĩra atongoria bata so to me kana meciria makwa ngona atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũcenjia nginya ciama ugekarutia ideology ekatwa simulation ni ukaiwo kana ndia naikire event ni urahura na Jenkara urahura na Jenkara is a man she's ona Bokehage na kire age hihi waku also world opponent tukire nao ugekaru nyogathie no tukaiganira tondu riu ri waikara kiama-ini no jikare wena mwihoko wa wira ona ko tiwira tondu tumire ndĩreciria nĩ ndemũhe tondu ndarora rĩ wananchi yenyewe nĩo matetagia leader atongoria makamoria atĩrĩrĩ we uraro who do you stand ando nĩ ideology kana nĩ haha ando marenda gũkunywo toma ikienda kogo no nginya ũrĩku no nginya rĩu rĩ twakiuga atĩrĩrĩ ko wananchi no mathiĩ morie atĩrĩ moragie arĩa mararũgama makamoria atĩ who do you stand urarũgama nĩ ideology irĩkũ wĩ nacio mũingĩ nĩmandaga kũmenya kwĩ ideology andũ nĩ magũthiĩ makĩmenya tondũ tumire no matirĩ maramenya 2007 sofa matirĩ maramenya 2002 ndatũra na ideology mĩhuko 7 ingĩingĩria rĩngĩ ngiona ĩhatũkae matambu ate wakiri utire ideology ni uthura ni hitiere kwego kuria na ndiko nine no rĩ mũbathe yazi ndĩritũ rĩ andũ ndĩroigua nĩ marathikĩrĩria mũno makĩenda kũigua cioneki policies na nĩkĩo marĩ na interest ya gũthiĩ primaries ona ũndũ ũcio nĩguo ndĩrona ũrakĩrĩ overwhelm ciama maybe no twae kũbũrĩria is it not greed sawe head wake ni kuna CDF koro guti CDF no urugame ye the servanthood I don't need that you na juga ndĩritũ tondũ kambuni yakwa ĩrĩ hona nĩ heaga mbeca niĩ ndĩmwĩra njĩraga andũ a Kenya na Naivasha ngamera Ngai nĩ arĩa atongoria atungata akethurĩire no nĩ anini mũno
ndona mundu wa kawaida mushara ni ukarega mushara yona mushara tari udai kenu turaria date igura ri wakwa machine yako yako jabai irejera community ya Rongono timai for free for 1-2 million igo gwatiriri tissue ya no ndaho ni mumenye mutongoria mwega ri onaga igwiciria ne kupata uko ariho kumutana tondu mutongoria ko ahithitwo muno riu ngauga riu police ri koru no twenyeje andu on issue based atongoria kogo kaita koretwo kuo ni akoretwo kuo no tutimwitaga muno riria turetha atongoria atiriri reke twambe tunyitane na mundu gwitwo Monica Kagoni ekuria mundu wa Kiambu ndero mundu gwitwo William Kabogo ekundu gwitwo Kirigiti Primary na nikuo athie goikia kura yake reke tunyitane na tuone uria kurathie na mbere niho hau ni urakiona uria andu mokite na magoka kwa uingi bio andu ni maumirite giki kihana tari githurano kia August na no akiona uria andu makigihite ku ati andu mokirire ucio Kabogo hau uko ne Kirigiti Stadium ko ne Kirigiti Stadium andu magugiukite tene muno ne toko tukiaria na Monica Kagoni nake agitwire ni atia kurathie na mbere no akairia no tuyuria tiriri dika hihi ni murono uria kuronekana incumbents ni andu mena thina munene muno na wakiri ndi kwanyu ni ndona ona nyu ni murokeria na murauga incumbents mutigo kimenda kwanyu kirenyaga eta ukirora we na ritho ringiri urona hihi tani urona uria andu marerutira kumira tene na maria ingiri niki kai mundu gwitwo Wanjiku Mwananchi aria cioneke tutoi hena maundu meri na maundu matarario andu ero na maumirite kure maumirite thiini wa Jubilee strongholds matiumirite ndu ure mendete kiama kia Jubilee utare mekirigiti haya turona ndu ure mena bata wa kiama niki ndu ure mendete kiama moimirite niri ni ndu these elections ni hindira marathurana 2013 gutikithurano kia thuranirwe thiini wa Mount Kenya region tondu twathuranire na agenda emwe na nikio twiriro muke muthure thuti na nibo mundu agwitwo mweshimiwa Ndegwa Nguthiro onere Kanyoni wa Ng'ethe tondu idea ya guthura thuti yari ati muthurane nigetha muteithiririe munene mutongori wa bururi ndakae gukona thina mathina mare mari namo so the agenda ya 2013 yari ICC na kogo ria mokire ndutura igioka igituka ndutura ni ciagurukire hamwe na hungu riu kithurano giki ni gia kuthi kuthura ndutura turute hungu na rikio rona guti hungu ireka atia gutire hungu iratigwo gutire hungu iratigwo hungu ya hitukire na ndutura hungu ya hitukire ni bindire ngatwa gaka ni kabinde ga kuruta memenyi memenyi ni ndoi memenyi ni kanyamo kariaga kariaga cuma kana gwito tuciitaga nduthi kuria no aciitaga mboca kariaga mbembe igathire kumbe kengera hini wa mbembe gaitage mututu kanina na ikoragwo igicinda na kindu kingitagwa mbia riu ni vinda ria andu marenda kuthi kuruta mbia ikumbe so today this election really does not reflect kana it reflect ne mbia irathi kuruta mbia kana ne mbia irathi kuingatwo kindu kia itaramenya wega bwana Nderitu na bwana Njenga na ndia yari mbia ni riku tondu mwananchi onake ndaroneka takaramenya aratageti ni mbia riku gwiciria ararora saizi ya mbia akacire kabia kare kanini gatingire mbembe uria mbia nene ngikate engire ya mbembe ko at the end of the day nyondo akwaga policies na kwaga structures cia kiama will still be where we were kana tugucoka bara twari 2013 na tongoria ra twari namo nitukorwo in better we are not investing na kiama gitira invest na kwetha the best candidates so kiama kirenda ko invest na kwetha the best candidates ni kiama kiagiro ni gukora insist kana gigitiza kana gikinyiriria chapter 6 ya constitution itweke ni kurumirirwa tirungi sotheria mundu ta governor Ndathi ya ndiraigwa ringitwa gatama maici ande distant dad no equipment aringitwa gatama maici ande na bilioni ciothe cia Kirinyaga akiruga momuthi ndari aracokie kwa ris cia auditor general 2013 2014
ndacokete ciuria ungicotheria mundu ta tare mararuga makiambu umuthi guti mundu tena ciuria ciake amwe ao nginya ni maregetu matuike chairman ma just a mere board ya Athi and Tana River board no umuthi andu acio no maratuika mo candidate tondu kiama gitiri kiage na ideology gitiri kiage na policy ciao ciege integrity ni kiama kana kambuni ya mundu ni kambuni ya mundu ni kambuni ya mundu no menye ege kibongo kiuga atira ne je dagitari muthomu gutukira an apple does not fall far away from the tree. Yes. Ati itunda riro naga ria ipu rigituika ni rikugwa ritingi gwa baraya muno kumuko mutiro ikete atia ni ngucina rukomo kemenye ke atia amenye kama kana jaga hali kidogo kuite hagi sorry ni go cut short siasa cia Kenya ihano nendo yo nyona digi munagera kaja mugaka murute uwo muthite cia cukuru mugatho mamutiki rutakaja na mutiga kaginyure oni gwo siasa cia Kenya ikoragwo ihano uri omenyaga uri andu makaumirira mwena uri ongiri no nie muthondeki no inywe yangi mukoragwo muri obusaba ni godi tugakia bani ciene no gikiama ikoragwo kidi as intricate wakiri kama kadi kuna gradi tu na guhegi no guigirira ngiri 10 hagwe ruta within side na ndungi korenda ko challenge ya nekia mura kihana utauga ni enterprises na kanya muruta kegere ihogo ithie haha ndiritu tugithia na mbere kuri kana nikio gwire kanya mukau nderi no gwire utakanya mukau na ndokagiginyira na hiyo ucio wako jugi atire bwana wakiri maisini ya kanisa undu mwe wiki hamuno na ngijuga uwo thini wa national television itawo Inoro TV Mike Jenga nitwagire kindu gitagwo institutions ikinyagira andu na mitugo yao tano igura wakiri arauga haha mathabu maticoketi ma 2013 ni mwezi na case magoti-ini nawe uri party leader wakwa ri ni batie kunjira ndiritu handu haha ri watu kiendaga ri tondu ha wikira maroro thiini wa kiama gitu ri ndagika imwe tu na ni pole ni undu wa gutinia twabe tucoke kirigiti kuria bwana Kabogo ndero ne kia kura yake kou tuone na tuiguria kuhanda. Police came, arrested him, and they dealt with it, and we left it with the police. Yes. Okay, and so what they are spreading now is propaganda. Unajua mwivi akishikwa akiiba town anasemanga huyo shikeni ni huyo ili hali wewe ndio umekamatwa. So una believe kulikuwa you want to check, go to the police, the report was made there. Yes. Una believe it's all over social media anyway. Pictures speak 1,000 words. What they tried on Friday, they succeeded. But today, they will not succeed. Yes. Okay. And we will definitely be talking to him so that he can tell us his side of the story. But you can talk to him. I have no problem. Okay. But we are confident what we are doing is fine. Okay. But generally, you are so satisfied with the way things are running. Yes. So far, so good. Awesome. Thank you very much. Ni mundu gwetwo Governor William Kabogo akiuga ati we ena ni araigua ati ithurano icio ria cianjiriirie no ria maundu marathie na mbere ati ni marathie uria kwagiriire na agaicoka akauga ati kuri andu maranyitirwo muthenya wa hwai na angi makinyitwo kiroko kio muthi mena ballot boxes na marehete andu kuma na nja magoka koguo tugukorwo tugithi tukiguaga uhoro ucio turia ngwire Monica ekundu kou ne ukorwo kiaraniria na ithui agitwira uria kurathie na mbere na no tugukorwo tugutwara kungi kuingi o turia ngukwirite tukianjiriria tu na mundu gwitwo Ken wa kuraya uria wi Ngongu ne ukorwo agithie matura macio ma Ngongu guothe handu kura ciraikio macaria gacuru ni tugukorwo tukiaria nake ekuria mwena wa Kirinyaga kuria mundu gwitwo senior council arauga ati kou incumbent uria urariho mundu gwitwo Ndathi wiho mundu gwitwo Ndathi ati a distance third na nikio turathi tukiuragia atiriri hihi ri maundu maya turona na to kugwika ona ODM twaro uria ODM ithurano cirathie na mbere ukona ati aria meho matiracoka niwe rutaje kuma rere ajerirwo this a political party reke gocokerie riu rutirania twasiumwa atiriri ino ni Jubilee kana ODM kana Wiper ino ni scenario kirietaga riu ngora atwe na kura kinga scenario sama kadike kuna ngera wakiri nika gucariji muno ya interaction haya no kaja kona kuma Nderitu kiama ikoragwo ragwa kiama ikoragwo kinyitirwo ni mwene no nigetha kiama giki urute kanya mwaka Nderitu ri kaka ici ni cia go confuse riu hani ho wajikwa koragwo wajikwa ithio gitisha akainio gitisha kiama ne gike twekere thuti akainio gicande nomination no atiga wale okirengereri-ini theinie no ri wena tabia kuma kiama-ini giki ri no munyiti wa kanya mugaka niko ima kweli ni hari kaundu manako
nikoima Nderito nikoima ndukio nikio kiama riu uria umagira nako unyitite cabi ya kuma ri niwe mwene kiama no umenyaga Njiro ono ati Njiro demuringira hana demuringira hana we urorera within the circumference no haria hakaumero na urare hatofeka na urare hade na urare ha agents okinaga gukugiria ukigiana ngai gukuthura ihura ni mundu kagira ngai guku kiba ati ndio kwena andu maria brandi ginya thogi dikinya guita kugweta guku Nderito ati ndio rero urira kiama ine kiau wakinya kuheana dividend ukane yoki ne Nderito ngori so ciama ire ne Nderito na no gwenda kuga undu uyu muheshimiwa na ndakuhera muno bwana Ndegwa na no gacigo cia bata muno ni Nderito ni mugusha no wakiona githomo ndanyita wakijinda na ndingigacho kia no karito kuma ine we tondu cia ona gucoka kio maire gukiriona maundu makio ndigatire bwana Nderito na bwana Michael Jagana tukanegio nero anyi muno mwena ihura na ndo makira Facebook ya Nderito wa ihura kimuri Facebook na Michael Jagana ndo wera anyi ni mwagade muhe feedback mweshimiwa ugacigo cia bata muno nako na nijue tipe video re yugirie ni le gwe miaka hakuye 25 ndende muhe muthu wale ona ari omwana ke Nderito na athomeire Jomo Kenyatta kula ndathomagira Jomo Kenyatta kula ndekire ndagitari university regitio kwa professor Mabele ibuga ndio kuga atire bwana na negere classmate ate kaundu kahuthu mundu raririkana athomeire thukuru ire kumwathomaga nau na mucoke muke muhitukie mundu ucio process ine riria mundu agathie parliament kira gitumite andu mambe mumire uguo Michael Jagger andu aingire wa mbere gutiri mundu uraumira ni anini muno mahana ndungata eno tingi maraumira mai na wendu wa Wanjiku na waithie geni ngoro-ine ni kiria kiri mbere yao makona igirana gathi na Prado ata mundu gita kugweta ya buraki ni ngari ci nditu tukinya garami ta jogu na mugongo wayo ona Nderito neri kai wa Kenya ndirana oyo ndio othiaga thita muthamaki uyu mundu athie aigira akona ni agatwa gucinga bukundu atari athie in fact direct thia ngara ya nja bururi no tondu ni ona opportunity ya kuingira giti-ini ri akathia akomobilize andu okona mararugama giti kia MC andu 42 kugo o mundu ni arutite undu so 40 utine na muno na haria Nderito ri wa mbere tikwenda kia mugo Njiro ugire na twatwana Njiro uguo kabisa ni andu kwamba kumira mundu wao kana haguthire nigetha agathie kuya tondu gutire mundu thiini wa Kenya wana ya mbeca uri kamiti wega tu ati kuratuika atiriri Michael na no wega tuthie kuri ni ndakwenda muno tutieregaine uhoro wigi servanthood sano ko ya chamanagia na Michael tukoiga o tutigeka o no tweke o tutigeka o no tweke servanthood ati andu igera munaruga mugakorata itura riraruga MCA 60 ni tondu wan mushara hii kwa watu ikati ona mundu tare na wira ni arathie niguo one wira na baigire ni aronire maranyita gavana githua gavana karekia muga kigina ta kwanyu thiini wa county ya Nakuru kuratuika o mwaka mwego million 25 cia bara MCA 25 million cia bara liberty servanthood ne greed nokyo ni atiriri Ndegwa Guthiru to identify mundu na greed ate Michael tumenye ati bwana Nderito gwiciria kaundu kakareho ni atiriri tuga ngimai mako mutuine sasa ati to no kunidi gucenjia university na leadership na most event professionals tondu nio magirio so ku guide the communities their community professional kuruta kahiuko ona tikahiuko bwana Nderito hari riri bwana Jagger umenye tutayo hili ndona ko tukiruga mafi of us maybe aya makoreto mari na passion ukona nginya andu aria mari na kione ira rege bani na iromo professional doctor kana aria you know they are keeping aside rege magatua siasa ni dakta riu magetekeria mikora iki atigire mundu ungina kiro na kione kikiera ri akakuheo ni weteketie ndeme kore gukorwo githuro riu ri uria kurathie twarie matuge uguo ndagitari akugaga it is true turi ona challenge nene muno tondu reward ya bururi undu irakinya kuriha hard work kana mundu hihi ukigeretio maundu ta macio tukauga ati tiganiro twakiuga ningiri democracy nayo ri ni endaga ihinda ndeciria tondu niguo kugaga atari 2013 excitement iri yari na andu preliminaries it is now today it's even more showing andu ni maronire haha niho atongoria atamuragira ni atongoria kana hena mukwerenywa hena pesa hario ega reke tugete Nderito atine kutai gaidare atiganiria andu aka
ugithira nduku-inĩ harĩa rĩ harĩ ũkamundu kega ngai igĩteha no rĩu rĩ hau tũinvestaga atĩa nginya kanitha nĩtũhoyaga tũkera ngai tũhe atongoria tondũ kuma hĩndĩ ya tene mutongoria eragwo magana igũrũ na ti ũrĩa ũguo magana igũrũ rĩu twaiguaga rĩu cuma ndege igũ tareke hanini twambe tũthi kwĩ mũndũ gwĩtwo Monica Kagoni mwena wa Kiambu. Monica, rũcinĩ rwega. Nĩtuona Kiambu ũhoro wako wa gũgĩikia kura nĩ ũkĩanjĩrĩirie, ndiũĩ kũrathiĩ atĩa na mbere kũu, no ũgĩtwĩre ũrĩa kũhana. Nĩngatho Michael Jenga togwo wa gwetanĩma tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa ithurano cia Jubilee irathiĩ na mbere na gũtabanio, na torĩa ũrona mwena wakwa wa ũmũtho nĩ atĩ laini no irathiĩ na mbere na kuongerereka, andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩgetha makorwo magĩcagũra atongoria arĩa mekũrirũkia bendera ya Jubilee. Ngũmenyithio hanini atĩ ũikia wa kura wambĩrĩirie ndagĩka cigana ũna thutha wa thaa ĩmwe, na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ceceni ĩno ya Kĩrigiti gũtirĩ na ũndũ mũhagũku kana thĩna wonekanĩte. Ũikia wa kura no ũrathiĩ na mbere wega, na no roho Michael Jenga ngũmenyithie atĩ tũrĩ na governor wa Kiambu County niwe William Kabogo, na kuri na mateta araikia hihi tungenda gukorwo tugithikiriria mateta macio ni mariku. Karibu sana governor. Muthenya wa ira ni turaiguire ni takurari na ditimurano haria thukuru wa Kiambu High School maraiga ni mona mheshimiwa Waititu na andu mena andu 15 matonya Kiambu High turagitumana na turatuma thigari cioka ciaingĩra thĩinĩ iracoka iraima. Ithuĩ tũrathire turacemania na thigari mũrango-inĩ gate-inĩ twamaria nĩkĩ gũkũ maraiga gũtirĩ kĩndũ. Ndĩrona mũthigari ũmwe tatarenda kuoneka ũthiũ, ndĩreciria kũrĩ ũndũ tũratonya thĩinĩ. Tũrakorire Rose returning officers 7 na coordinator wa Jubilee Kiambu na county ya Roo mehingĩrĩte rumu na mĩhũri na maratathi mairĩte metha igũrũ. Turarigwo nĩkĩ mareka okorora hau njarĩ harai na ngari njirũ tũgĩthiĩ gũceka ngari njirũ githĩ nĩho Waititu wakomete thĩinĩ na andũ ana magĩkomete ngari-inĩ thĩinĩ na borithi nao magĩkorwo moka. Ndanoima ngari na rehingĩrire ngari-inĩ maikarĩte hau nginya rĩrĩa borithi erokire mararĩkania nake. No rĩu rũcinĩ Inoro kĩndũ gĩtwo Kameme nĩ karahũthĩrwo na njĩra njũru mũno. Maguthũkire kuo ta ũrĩa wonaga mũici anyitwo Nairobi akĩiya agĩnyitwo igaga huyo agathiĩ atengerete. Rĩu arathiĩ kũripoti nĩ arenda kũragwo kana arenda kũnyitwo. Nĩ hari ripoti ĩyo ĩna borithi. Andũ nĩ mathiĩ borithi morie nĩkĩ borithi marekire nake na nĩkĩ marekaga kũu. Nĩ mũbango wa ũici wa kura na Wanjikũ ndegwĩtĩkĩra kũ-intimidate na maheni na ũhoro wa mane atĩ ũhoro ũcio nĩ ũraripotirwo OB-inĩ na wĩkuo. Ucio mũbango mararĩ naguo ndũruta wĩra tondũ yothe nĩ roirwo nĩ borithi, maratathi mau mothe nĩ maroirwo nĩ borithi na ithandũkũ rĩmwe empty rĩa gĩtĩ kĩa gavana. Na hihi gavana cira ũyũ nĩ ũripotete thĩinĩ wa tribunal kana kĩama nĩ arahũrire thimũ twĩ hau chairman wa tribunal na marahũrĩra bwana Tuju maroka anene a kĩama maroka hau. Acio nĩo tũratigĩire ũhoro ũcio ithuĩ tũrathiĩ. Hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ ũngĩenda rĩkinyũkio nĩ kĩama? To kĩama gũkĩenda kũrora ũhoro ũcio ũrorwo mũno no nĩ tũramenya atĩ nĩ marageria mũno tondũ so far hatirĩ ũici ũrĩa ũroneka na kũrĩa marageragia gũkua maratathi hwaĩ-inĩ kũraremire. No igua rĩu ningĩ Gatũndũ nĩ kũhũrana marahũrana tia gas na borithi makĩgeria kũingĩria na nderwo ngari ĩyo ĩrageria gũkua maratathi kũrĩa Gatũndũ nĩ ya PS Njoroge na PS Njoroge nginya recording ciake maikarĩte mĩkawa-inĩ makĩbanga ũrĩa megũ staff ballot na andũ a Waititu nĩ tũĩ na ũhoro ũcio na president nĩoĩ. Toguo PS ũcio wĩra ũrĩa araruta handũ ha kũrutĩra thirikari wĩra nĩ gũthiũrũrũka makĩgeragia gũkua ballot makĩstaffaga. Rĩu ngari yake Prado nĩyo ĩrageria gũkua maratathi thĩinĩ wa Gatũndũ na kũhũrĩtwo tia gas nyingĩ mũno na andũ nĩ maregire. Oguo nĩ nditimũrano ĩrĩho gatagatĩ ka arũmĩrĩri aku na arũmĩrĩri a Waititu kũu Gatũndũ. Atĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa Moses Kuria mheshimiwa wa kũu na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge nĩo marageria kũruta wĩra ũcio. Niĩ gũtirĩ andũ akwa Gatũndũ thĩinĩ wa headquarter ĩyo. Andũ akwa metereire kura vituo marũgamĩrĩre na andũ mahũre kura na njĩra ya thayũ na andũ mainũke na tũkũhoya bũrũri thayũ. No wega nayo redio ya Kameme makĩmenya wega redio nĩ yendetwo mũno nĩ andũ ĩtige kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
ni mwandiki wa mohoro Monica Kagoni mwena wa Kiambu ni tukugeretie ukorwo twi na mundu gwitwo Waitito tondu no nginya akiheo kindu twitaga right of reply tugithoma mawatho ne tukuiguaga ati no nginya mundu aheo right of reply nitwageria gukorwo twicarania na mundu gwitwo Waitito na akiakorwo agitwerethera ni twaigua mateta maria meko turi o hau twambe turuge mwena wa Kirinyaga tuthie twarie na mundu gwitwo Macharia wa Gacuru mwena wa Kirinyaga kuria makoretwo makiruta wira mwega muno kumaira wa ukorwo magiturehera ndeto imwe kwa imwe Gacuru rocini rwega Kirinyaga kuratuika andu ni mokirite na magokira pio ni atia kuhana kundu kou Tegi muno Mike na togo turagukinyira imwe kwa imwe kuma kaunti ya Kirinyaga na mihango iri rangithi na mbere kahinda-ini gaka ni mihango maita meri wa mbere ni wikia wa kura kure mwena wa wadi ya Kafare wadi iria githurano kiu kiracukire gicokerwo muthenya wa umuthi thutha wa gucinwo kwa maratathi ma wikia wa kura gicigo-ini itiganite iria ni hamwe na kuria mwena wa Rukenya kuria Governor Joseph Ndathi aratanywo gukorwo agikia kura na gukinyiria na kahinda-ini gaka tutikire turamenya kana ni egwikia kura Hororo gera gina mbere ndi uhoro wa utari wa kura icigo-ini itiganite kahinda-ini gaka cukuru-ini wa St Joseph kuria kura cia kaunti cigokorwo cigitarirwo na kura no iragithie na mbere gwitarwo icigo-ini itiganite cia ubunge nigetha gwikorwo magicokaniriria kura icio na nicio cigocoka cikirehwo haha magikorwo makitanga kana makianira no gukorwo akimuhotani no nginya meterere aikia akura kure mwena wa Kafare kana wadi ya Kafare makorwo makirikia gwikia kura nigetha cigikorwo cikionganira hihi ngikuhutiriria mamwirira maria tukionete nginyagia kahinda-ini gaka anwa iguru agithie na mbere gutongoria na makiria makura 57 agicokwo ni mubunge wa kuria Kirinyaga ya gatagati kana gicigo kia Kirinyaga ya gatagati Joseph Gitari uria na makiria ya kura 20 na Governor Joseph Ndathi ari wa gatatu na kura cierekeire 10,000 no turagithie na mbere na gukirora mumirira kuma icigo-ini itiganite tugithie na mbere kuhungura session itiganite cia gutara kura nigetha tukione hihi maundu magaikaire atia na hihi ngikumenyithie maratathi ma kure mwena wa Kafare makirokire kureho muthenya kana rucini rwa umuthi ukiririkana maratathi macio tugugwikwirite maragicinwo muthenya wa ira na aikia akura kuna makiambitie gwikia kura tukionekana hihi kura icio ni gikorwo no garuko wothe hari mumirira maria maragithie na mbere kana hihi mihango iri ragithie na mbere guku Mike na hihi undu wigie security kundu kuu kuhana atia no ni twakigwa gutikoretwo kwina ngui gwi kundu gukoretwo hihi kwina tumaundu haha na haria Mike ugitiri ni ugacirithitio na njira nene maabitha borithi kuma honge itiganite nio maragithie na mbere na gukihura muriungo icigo-ini itiganite kana session itiganite cia wikia wa kura taha turi maabitha kuma honge itiganite makiri ha nigetha gutigirira ugitiri no wagacirithio na njira nene makiria ugitiri hindi iria kura icirarutwo session imwe kana hindi iria irarutwo session cia wikia wa kura gutwarwo kuri iratarirwo ugitiri ni ukigacirithitio na njira nene ona nginyagia session cia gwikia kura ukiri na maabitha borithi makiri hau nigetha gwitigirira ati maundu mothe ni mathii na njira igwete na tukiriuga kaunti-ini no ya Kirinyaga ni tuonete ugitiri ukigacirithitio na njira nene koguo tingikiuga agukiri na mathina mothe iguru rigi ugitiri ni ugacirithitio guku Mike Okay ni ngatho nyingi muno ni tukorwo tukiaraniria nawe o ringi Macharia wa Gacuru mwena wa Kirinyaga tukorwo tukimenya uria kuhana no ni wira mwega muraruta kundu kou na ni tukorwo tugiuka nawe kuriwe njira ya imwe kwa imwe utwire uria kuhana nigwenda twaririe mundu gwitwo Rose Mbogua tondu ni twaigua hau kabere twerwa sini kuma na ngahiha kuria mwena wa kwa mundu gwitwo Moses Kuria Rose Mbogua ni ngeithi nyingi muno rucini rwa umuthi hihi twerethere ni atia kuhana turaigua kuma na ngahi hamwe nocio Rose Mbogua hihi ni uratuigua twire ni atia kuhana ndaigua kuma na ngahi harucini ona riu kuri ona disimurano ona riu kuri ona disimurano gitumi kuri mathandũkũ 10 ma gũikĩria kura mekwagĩte na nginya rĩu tũraria nomination thĩinĩ wa Gatũndũ South iria irakorwo igĩthiĩ na mbere tondũ harĩa tũkorokete thĩinĩ wa Carling Center ya Gatondo Education Hall igĩkarwo nĩguo kuonekire kwĩ mathandũkũ 10 maraga
na uguo kwambia kugea na muhuhu na gwikoanira ati kuri mathanduku hihi mangikorwo makiri na ballot papers makihithitwo handu tondu kwagite mathanduku 10 andu ni monire no makorwo hihi mari handu na nigwacoka kwamenyekana mathanduku mau mako kana ni atia guthiite na mbere mathanduku mau matire maroneka yes no aspirants ni matuika guthie mucamanio makigeria kwaria kana hihi no magicarie mathanduku kana hihi magike undu ungi no thiini wa mucamanio tondu natuika wa kwika we andu aria ukoretwo ukiaria nao hihi ni aspirants na ringi kana no aranirie na POs kana returning officers aria meko ure marauga atia marauga gitumikia mathanduku ma mage niki returning officer aria we goko ri yes ona ndaramenya mathanduku mamekwagirwo gukorwo guku ni maigana uguo na ndanetikira kwaria na ndiki ya mohoro na ni kwaria na ndisimurano ya ndathukanirio ya micinga ya kahindo ka ndagika 10 tondu kuri ngari kuri murago waingira na muingi ngari iyo mathanduku mau megũtukana ni magire hihi security ndathukanirio micinga andu ni kumithio maumithio nja aspirants andiki ya mohoro ithuothe tuhingĩirwo nja security team noyo ĩrĩte tongoretio nĩ OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Bernard Muthi na aspirants arĩa magakĩrũgama gĩturwa kĩa ũmbunge no nomination itirĩ irathia gũkũ tondũ nditimũrano ĩrĩ okuo na mũingĩ na gũkũ nja ngũciona thutha wakwa nĩ ũraigua no mbu maraugĩrĩria ni ngatho nyingi muno Rose Bogwa ni tuko tukiaraniria nawe o tugithia na mbere niguo ugikorwo ugitwira uria kuhana na kana nditimurano ni athira na ukorwo ugitwira kana hihi nominations kana uikia wa kura muno ucio ni wanjiriria thengio muno Rose Bogwa ni Rose Bogwa mwandiki witu wa Inoro mwena wana kurereke twambe tuithie Migori tuigue na kuo Migori uria kuhana do the higher legal bit of it. The returning officer is now aware that such an order is there. The process is an anality. We are going to stop the process, and all of these lovely citizens of Migori who are complaining perhaps will benefit from our order. So I'm asking, how then does ODM pick candidates in Migori County? ODM and political parties are constitutional entities. It is written in the constitution that Kenya shall be a multi-party state. In other words, political parties are institutions of governance, the first foundation of democracy. They must conduct themselves democratically, and that supersedes hand-picking or a botched or a process that does not measure up to the ideals of democracy. ODM should be able to sort out that one as quickly as ODM can. But we wanted to know the orders, were they processed in anticipation or have they been processed this morning because it's barely 10? They were processed this morning. They were not processed in anticipation. We moved the tribunal at about 8 o'clock and obtained the order thereafter. In any event, members of the tribunal were also seated in here. I'm sure you saw them if you are here in the morning. Tribunal of the ODM? Yes. All right. Brilliant. As you heard, that has been the aspirant for governorship, Ochilo Ayako, indicating that he has gotten... Ni kuria mwena wa Migori, kuria mundu gwitwo Ochilo Ayako athi igoti-ini na athi igoti-ini kuregana na results iria ciumirite ikionania ati ni mutigana thutha hanini na nginyanagia na riu maabitha atatu aria no metagwo returning officers a mwena ucio thiini wa Migori ni maquit kana matigana na wira mauga ciigana ni ciigana atikirotho na mbiri no tuko gutwara matura mangi maingi no twagwethire kiama kia ODM ona kio kirio na ithurano ciao kurio na kiama kia Wiper ona mario na ithurano ciao na mwena wa Jubilee naguo kurio na ithurano kuria kundu gugwitwo Kiambu ni tuona kundu gugwitwo Kirigiti ni kwanjiriirie ni twako tukeria
turacaria mwandiki witwa mohoro Monica Kagoni akorwo akiaria na mundu gwitwo Governor William Kabogo uria nake uma na mateta make na no turacarania na aria angi mararugama ite icio kundu kou mundu gwitwo Waititu nake akorwo agitwira kana mateta macio uria mahana twacoka tuigua kundu kwa mundu gwitwo Moses Kuria Moses Kuria ne duthurano ati duthurano na bitumurano iria iko nene tondu kwi mathanduku 10 matari maramenyekana kuria mari na tukiaririo ni mwandiki witwa wa mohoro wa Inoro ogwitwo Rose Bogua ni aratwira ati ona returning officer uria wiko dekowe ni mathanduku maigana magirwo no gukorwo meko no nyambe njuke tondu ni drona atiriri ni kuranjia riu maundu magutwika ati o mundu acindwo agathi gotini tahita tondu mukiri mawakiri haha ri mutwire atiriri process ino ri yagirirwo ni guthia atia ati o ni acindwo na rucini thainya tari rakinya ni athi gotini na heo orders ayako ati Ochilo ayako ni wega muno wiciria gicoke kire kio neje daktari nego kiongerera Political Parties Act ni ugete ni ithondekete institutions kana kuria mundu uria ateganirite ni uria kiama kiratwarithia either nominations yao na mbere kana uria kira register members na mundu mara mothe meigi kiama angithi thini wa guthikiririo gwikauga atiriri kiama giothe kiria kiregistered na register of political parties no nginya gikorwo kina tribunal yake yonyene kuria thini itagwa internal party dispute resolution mechanism we koguri wakorwo ya aggrieved kana ni draken ni nominations ukwamba kuthini wa igoti uria ria kiama tribunal ya kiama na nikiorana Achila yako ni auga ni athiko na ave wa orders aikorwo nawe ni renda ku appeal kana ndona etikana na theory ya kiama uguthini wa political parties tribunal ile thondeketwo ni the Political Parties Act ungiwe na itoria tribunal na ndonekana na itoria tribunal ndio boko tikwambiria thini wa the system uthini wa High Court of Kenya waigwe na kudrai donaiganira uthini wa Court of Appeal ukirekiria Supreme Court waria ohoro wa thiko cigana unfortunately watho utirira uga atiriri siro waku no nginya thikiriwe na kavinda kega nona nginya political parties ira twina cio kana cia companies cia andu twina cio tugire twacite political parties cia companies cia andu itirauga atiriri dispute egokorwa ekirisolve within this and this time period of time secondly andu aria marekara thini wa tribunal cia ciama matina capacity ya korwa ati ni marabota matina capacity infrastructure kana structures sego korwa atiriri ati ni marabota kuthikiria masira cio nethenya muno ngoni kuona atiriri taruciro cio Achila yako twabota gwa kinya mweri moku kana next elections utarira athikiririo na agikorwo guthikiririo kahinda kau ri ni kuga uria wacinjie no guthie na mbere ndangithi na mbere tondu kwina injunction muicoka guikare atia tondu ithurano no iguka iyo ni tumitaga atiriri the legal lacuna kana gap ire Political Parties Act itarira bota ku address na kiama kiao ni gitiri kira bota ku address lacuna eo no kira kia bata muno tagoro nkoro tukirora ni capacity ya tribunal the impartiality kana gukorati gutiri mwena irenderera kunitira uria atiriri ina capacity ya gukorwa ekirisolve maundu megie dispute ira ironekana thini wa political parties ciao ndio challenge umana kiria kera muno jenga na kiria kwa netire wakiri maisini akansi Ochilo ayako nako ne abagutengera igoti-ini wa mbere reporting no the compiled ningite kwa muhano ri ndona kuria Kirinyaga kuria jiro ndegwa jiro mita wakiri ndona kuria uria ndathi atigitwo ari na mba ithatu ciatarwo kura ciatarwo guo ukorwo citagwo preliminary resort ikinyete hau ni kura justify mundu adia seek legal redress thini wa igoti kana thini wa tribunal bwana Jenga na one oguga atire magoti ma waitu bwana wakiri no kuroto igoti ni miaka mingi kugira gwicire ntumagira magoti na njira njuru muno in the name of equality so democratic to ni digiuga atita wakiri urayuka in the bar kuria mururi akoragwo bwana Jenga kugeba gutalonya mwisho ciothe kwina agent o mundu
all the contestants on an agent akwere wako na all polling station koni ombo kama be maloga mimi ugiat riri kwa wodi fulani ri ni hairo kura ngiri no ngionaga wodi fulani no riu wakiri jirori mundu play miss yake nire kwa gutengera thini wa tribunal na guthii witia nyamwita go injunction yet process yothe complete nikendo ale hete meta representatives akere atugitaga no tumeta legal representatives no yakedu ale kia tondu hari kindu ta the power of attorney akiria kire na agency ri andu ale mana ito tabaihura kana ngero handu akandugamira tondu riga ituka ringi gavana kugikangira na guthere kwage kia mai poke enterprises ya mundu akore ale running mate wa kore ndogatuka naguo batari of lawyer kamtere guegete wakiri degwa ni set fair ni undu mwega hari waithie geni kana waithierero kuona andu maramba gutengera process itari thiru madu macoke madirikane tuna kindu ta timeline cia IBC na wagene muno wakiri ogade kole na la kuna tondu riri wa twena maithio ntwe mweri nyanya wa kana na kugira guko ndugi no thikoria maiko batuzekereirie weapon of mass destruction wake na kuragithina kuria niguge ko elections ni IBC andu aya mararũgamagĩrwo kũrĩa mĩgori kana aya mararũgamĩrwo kũrĩa kwĩna contestations rĩ nĩ magakorwo na mũrũgamĩrĩri wao kuo ni no ho iho rĩmwe bwana Njenga reke andu thĩinĩ wa competition tau nĩ ndĩragocaga mũbira wa andũ metagwo El Clasico kũrĩa gwĩtagwo Santiago Bernabeu Madrid kũrĩa mũbira wa Barcelona na mũndũ wĩtagwo Real Madrid ũrathi ũrang'eng'anwo ona kĩrĩ hotly contested yate rĩ mwanake wĩtagwo harĩ mwanake ũrahirwo red card ona igitako El Clasico ne ala mirire watho ni watho heo gitio araba kumira second ikaire 15 ri mwanake wetagwo Lionel Messi ri araingiria goru na 3-2 uti mundu contest re goru na igirio dakika ya mwisho ito ni moyo watho so we must play by the rules the problem no imwe bwana Njenga ati any vote that is cast must be a legal vote yes okura ya ikua no ngije koro ekula kura valid kiwatho kogwa ikorwa andu ni mara induce voters makabena kakanya kanini kare tukirwa ndi mweshimiwa ndegwa godiro ati ni marabeana kuna marabeana ri you know that is not a legal vote because it's a vote that has been cast through being induced ati muthuriti ndegwa gudiro tana ariari maiko no nyende andu ara magakorwo makiharia muthenya wa rucio ri mone ugo niguo Kiambu ati muthenya wa ira ugo twerwo ni gavana Kabogo na no turenda muthuriti Ferdinand Waititu akoni aratwirorera kana andu ake no agerie kunyitanira na ndikitwo mohoro tuigwe ati arakomete ngari na gwatuika ati returning officer uyu aga uri aretwo wake amari ni aregetwo muno ni aspirant na togoria ati maundu maya ma Kabogo gavana re wa maigwa ati niguo gudero meharirie ino kone mama ke karocio kwao asiri maundu very weight matagiro nego katiriri matagiro nego kwikirwa mubuthia na kire turona thini wa kiama ni ati kiama gitina structures na kiama gitiri kire barigia thini wa kindu gitagwo logistics na jirikete kuga atiriri nango alida kidongo logistic is a key component and infrastructure of delivering a free and fair election aikoro kuni kuga logistics aikoro logistics ya nyutira kinyanira mathalu kumutira menya marokire megana mutira menya ballot paper ni cigana ate returning officer aramenya ballot ikomi is a serious total failure ya logistics na ndio kwa sababu yield positive results utena logistics na ndio kwa sababu horodona no tuligwetwo ni ono tegutindo ngikigweta ni kugweta ni mwaigua no nginya nyumba cia mogori menya atiriri thini wa isho itiraikia kura sio ni kumonita ira monita kura na kuipopa kogwa mundu nyumba cia mogoro ni abita kana ni arbitrator na ndio no kurwa kiegemera mwena uriku kana uriku na nikio rauga thini wa tabari na tena nyu ino ro atiriri uti mundu turara atiriri thimu gaikirie mundu kura kana kiama giki ni kiama gaka ukira kiama ndio tire akiama kwina impartiality kogwa ri wandu ni mumego korwa makibata kumenya atiriri guthureri wanetewa anu wote guthurukania Musa na Haruni na nigetha tubote kugena mutaratara mwega wa wiki wa kura but the political parties must invest in structures no kenda kumenya ndito cia cia mundu cia atiriri ni ndenda hanini na nituka kuruya twiri atiriri he muthuri murata wakwa wetagwo Devani na muthuri ucio
ungeingira ngari-inĩ yake rĩ akwĩraga kaa kama passenger ti wĩingĩre rĩu nĩ glove compartment nĩ wongereire AC nĩ wĩkĩrĩte cio noguo nĩguo mũreko ciama-inĩ cianyu no nĩ tũkwarĩrĩria mũikare ta passenger ndenda tũikĩrie hanini tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na twacoka nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andĩki aitũ a mohoro twĩna Monica Kagoni ũrĩa wĩ Kiambu twĩna Ken wa Kũraya mwena wa Ngong'u nderwo nĩ akinyire na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake Macharia Gacuru no arathiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa kũndũ gwĩtwo Kirinyaga gũikaire na no tũgũcoka tũnyitane na Rose Bogua ũrĩa gũkorwo agĩtwĩra nĩ agũtwĩrĩte kamera-inĩ atĩ nĩ kuma na ngahĩha mwena wa nakũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Moses Kuria kũrĩa mathandũkũ 10 ma gũikĩria kura mategũkinyĩte na matiramenyekana kũrĩa marĩ reke tũikĩrie hanini nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene